Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka ngĩkwamũkĩria na ngeithi nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũmũthĩ ngwenda tũrore kĩndũ gĩtagwo DVT kana deep vein thrombosis. Tareke Dr. Martin ũmũthĩ atũthomithie ũhoro wĩgiĩ DVT. Nĩ ũkũgeithia Wambui na ngeithie mũthikĩria witũ wa Inooro FM. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũkwĩruta ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo deep venous thrombosis. Na rĩtwa rĩu ona gũtuĩka rĩahota kũiguĩka rĩritũ, no nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mĩkiha ya mũthemba wa veins. Ĩno nĩ mĩkiha ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcokia thakame kuma thĩinĩ wa ciĩga citũ ĩgacokia thakame thĩinĩ wa ngoro. Na thrombosis nĩ kuga thakame ĩgakorwo ĩkĩmata na ĩgathondeka clots thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ thikũ ici nĩ ingĩ maragĩa mũrimũ ũcio wa DVT kana venous thrombosis, magakorwo mena clot thĩinĩ wa thakame yao. Na gĩtũmi kana maũndũ marĩa mũno maracũngĩria andũ kũgĩa mũrimũ wa deep venous thrombosis, ũmwe nĩ ũhoro ũcio wa gender kana atumia mũno makĩria nĩ marekora me thĩinĩ wa ũgwati wa kũgĩa DVT, na mũno nĩ tondũ wa mũtumia mahinda marĩa akinya, especially mahinda ma kũgĩa mwana kana hĩndĩ ĩrĩa akuĩte nda, nĩ tondũ wa hormones iria cikoragwo ci thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, nĩ akoragwo ũgwati-inĩ makĩria ma kũgĩa mũrimũ wa deep venous thrombosis. Ningĩ tũririkane ũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo ũkĩrigĩrĩria thakame kũhota gũcoka wega thĩinĩ wa ngoro, na mahinda marĩa mũtumia mũritũ, nĩ tondũ wa mwana wake ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nda, thakame nĩ ikoragwo rĩmwe kuma magũrũ-inĩ ĩkĩremwo nĩ gũkorwo ĩkĩhota kwambata wega, na nĩkĩo aimbaga magũrũ. Koguo amwe ao no makorwo me ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ ũcio wa gũthondeka clot thĩinĩ wa thakame. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa atumia nĩ ũhũthĩri wa ndawa iria cikoragwo ci cia family planning, mũno makĩria ti othe, no ũkore angĩ mahinda marĩa acihũthĩra kwa ihinda no akorwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ ũcio wa DVT. Na mũno makĩria ndawa iria cikoragwo cina hormones cia estrogen na progesterone. Gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo na mũrimũ wa deep venous thrombosis nĩ ũnyui wa thigara. Koguo thigara harĩ mũndũrũme kana mũtumia nĩ cimatagia thakame ya mũndũ, na mahinda marĩa ciamatia thakame ũgakorwo wĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa deep venous thrombosis. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga ndawa. Kwĩ ndawa ũngĩkorwo ũkĩnyua, tiga ici twagweta cia family planning iria citũmaga thakame yaku ĩkorwo ĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩkĩmata. Nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga glucocorticoids kana corticosteroids, na thikũ ici no ũkorwo ndagĩtarĩ akũhete ndawa icio nĩ tondũ wa mũrimũ ũngĩ, ona ndawa cia antidepressants ũngĩkorwo wĩna depression, na ndawa icio ũngĩcihũthĩra ihinda inene no ũkore wĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa DVT. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩ tondũ wa genes iria menacio, ũgakora thĩinĩ wa family andũ anyu aitha aciari aku kana arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magĩaga mũrimũ ũyũ wa kũgĩa na clots kana thakame ya gũkorwo ĩkĩmata mũno. Koguo nĩ kũrĩ andũ angĩ genetically makoragwo me predisposed kũgĩa mũrimũ wa ũcio wa clots. Na gĩtũmi kĩngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga cancer. Mahinda marĩa wagĩa cancer o yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana nĩ cancer ya nda, kana nĩ cancer ya mahũri, kana nĩ cancer ya cervix, kana nĩ ya nyondo, especially mahinda marĩa ũrekwo chemotherapy, nĩ tondũ wa ndawa iria ũkoragwo ũkĩheo, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ũgwati-inĩ mũno wa kũgĩa mũrimũ ũcio twĩtaga deep venous thrombosis. Thank you. Nĩ wanyita deep vein thrombosis. No mahinda maingĩ nĩ tũikaraga thĩ mũndũ akariganĩrwo nĩ ũrĩa tugaga keep your joints moving. Ũguo nĩ kuga atĩ ona wĩikarĩte thĩ ofici ta ceracerie magũrũ ũguo, tokĩra tutagandũra magũrũ macio ũguo, ũrekererie thakame ĩcere. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.